thutha wa bodi ya macani Kenya kugathika igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 8 harĩ 100 harĩ wendia wa macani na kweheria gwa ciringi 4 harĩ o kilo ya macani. Arĩmi no mathiĩte na mbere kuonania makaya mao ona kũregana na igoti rĩrĩ. Kũringana na arĩmi aya na arĩa merĩgagĩrĩra ũmathi wao kũrĩ wendia wa macani, rĩu matigĩtwo matarĩ harĩa marĩ nĩ marĩhi ma igoto kumana na wendia wa macani maya, angĩ magĩciria kũgeria ũrĩmi ũngĩ. Nyakinya bau tũrũgamĩte cai ĩtũteithagia kũthomithia ciana, gũtwara andũ thibitarĩ, nĩyo tũrĩcaga na nĩyo twĩumbaga na nĩyo tũkoragwo twĩna indo cia gũtũteithia. Macani maya nĩmo makoretwo marĩ ũteithio witũ rĩrĩa twĩ gũkũ tũkĩrĩma nĩ tondũ tũrĩ arĩmi na tũrĩ arĩmi a macani na mĩgũnda. Regwa nĩ na ruo rũnene mũno rwa majani mama tondũ rĩrĩa tũraketha majani mama gũtirĩ ũteithio maratũteithia. Tani nĩ mũtumia wa ndigwa nĩ regwa ngĩvivinyĩrĩrĩka mũno, nĩ na mwana cukuru na ndirabata kinya majani matirabata kũmũthomithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩte, no ndũ mbeca iria tũraruta majani rĩ mũndũ agĩgecuria kiro ĩmwe avivinyĩrĩrĩkĩte akathira. Mũrĩmi wa macani nĩ aragerera mathĩna maingĩ na macani matita matuteithagia tondu tari uni tari murona uguo ndi haha ni murona ciara ore cikarite ciara cicingirite heho. Oho nĩ matetetie thirikari nĩ kĩrĩa marauga nĩ regete kũmathikĩrĩria, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte nginya macani maya gũkoma thoko-inĩ ya Mombatha. Rĩu nĩ rĩguo makĩte mũno tondũ wa thirikari ĩno yetu twathurire na gĩkeno kĩnene mũno. Mavinda mama tũrarĩ thĩna ya majani mama tũtucaga, majani mama tũtucaga kĩroko tene kũndũ kwĩna thĩna, kũndũ ũngĩcemania na njoka, no majani mama mavinda marĩa mathiĩ Mombasa matiragũrĩka nĩ tondũ ũgoti ũrĩa thirikari ĩrongerere na nĩ thirikari nayo twamĩthurire ĩtuĩke ya gũtũteithia. Chanire nĩ matuĩkĩte kĩndũ hatarĩ thĩinĩ witũ. Kwanja rĩu harĩa haracokire haratuĩka nĩ hegwĩkĩrwo ĩretwo tirethi. Thirikari bu yatũkinyia rĩu ĩtũkinyĩtie rauga tũthiĩ rimarĩ no twĩteithie ũndũ ũngĩ na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ ũndũ ũboro wa ũrĩmi wa macani. Ihoya rĩao rĩu nĩ thirikari ĩthikĩrĩrie mateta mao na kũmehereria magoti maya. Tũrahoya thirikari nĩ tondũ tũraigua kwĩna igoti rĩgathĩkĩtwo nĩ ũndũ wa zikirarutwo ruhonge-inĩ rwa kũria macani. Kuo nĩ tũrehoya thirikari korwo yahota ĩtũteithie twehererie igoti rĩrĩ na nĩgetha tũhote gũtigwo na kĩndũ mĩhuko-inĩ. Koguo tũngĩhoya na gĩtĩo kĩnene twehererio igoti rĩu tondũ kwanja rĩracokio mũrĩmi-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩta Karĩithi wa Njenga.